Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa kwarĩrĩria uheani wa marũa ma wendia wa njohi na anyiti itemi matiganĩte mwena wa Thika, kũrĩa Murugamiriri wa aruti wira thirikari-inĩ ya Kiambu Gibson Mburu aroire kanya kau kũhe mũkaana airitu arĩa makoretwo makĩyendia kimwiri tauni-ini ya Thika. Ũndũ ũrĩa ũrakindĩrĩirwo nĩ Murugamiriri wa bodi ya uheani wa marũa ma wendia wa njohi kaunti-ini ya Kiambu Thirikari. Nataka biashara zenu sinoge, ziwe nzuri. By removing this fake, this iba kidogo ikiba zile chafu. Aria ya makiuga ene irabu arĩa mekũnyitikana makĩendia njohi mathaa marĩa matagĩrĩire nĩ mekuoerwo ikinya rĩa watho. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio, ene irabu nĩ maraugire nĩ mekũnyitanĩra harĩ kũhũrana na ciiko icio, o ũndũ ũmwe na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa marahagĩkĩtwo ma wendia wa njohi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ wa maitha wa Mwaũra.